Negado muroko mwende no guthina mbe ikara mutambo ne tocokere thini wa ikire kare kere na thini wa tabare ya ugromenyo na muthio mothe tukora maingi meigi horo wigi utumiri wa uriu ithe ni dawa kana njohi na tukora mithemba ire korogwo hi mundu akiingirani na gikuruhani nao ona mathina mari mundu ageragira leona ambiri gukorwo agitumira indo ici na twina Faiza Wanjiru kuma kule mwana wa Murang'a county sub county ya Kiharu miaka 17 ya utumiri makiria miaka 17 ya utumiri wa dawa ciothe ndideiwa dawa iri ni mundu to kana ngire gore athomithetie hai twinawe ndirigwo ne atahetukiriire na twatigira ne akorwo akigira ho wigi chukura na nthutha wa ukorwo ati ne arabatara besha cia korwo akihota guthina mbere na gu sustain uri uyu ne thokoro gwikara thini wa thakame yake na tukorwo tukimenya atiri naguo aigira mwana wa chukura ni atia gwathi na gurikanete nduzikana Gikuyu TV orakorwo giki ni kihitete na gukwa Gikuyu TV ya kumatia ndogo itona ya kurikanete rinde ate moka muthiruta ririkana turoka kwanyu matura-ini kumatia ndogo riu ni ndo ukorwo uri memba ithuĩ ni tuceceni ya Gikuyu TV tondu uri memba na bemwe na ni undu wa mahinda-ini mari mothe wikaraga thini wa mitambo-ini tugatigira ati na twakunengera besha farife na korwo kendekeretwo Gikuyu TV ogotoma kuri 40454 nene kena mono mono komara Gikuyu TV thutha okorwo we ugithaka mukena kana ukorwo gituma ndumiririo wakorwo uri muhotani wa nuthu milioni kira wabatara niki kana terms and condition niki urabatara tu ciringi 10 thini wa M-Pesa kana makiria ciringi 10 thini wa M-Pesa yaku wona wekira kana wona atuma ethemethi ya Gikuyu TV kuri 40454 now system yakiraga ciringi 10 igakora sasa ni wakati wako uweke siri yako na ndio pin yako kogo ririkanete pin yako siri yako wari rikokoro gikoguo wakorwo uri kuri umwe areme okorwo makihurirwo thimu na akora ati ndukege thimu haraihu na ongere volume thimu yaku aikona kamurika kongere volume no karire in time na ona karira umenyisho ni mbeca ciakorwo cigioka turathi na mbere na Faiza no wakorwo tukigira horo wigi chukura na riu nigetha wigire chukura uma kore shoplifting twakiuga maundu maria waikaga horo akuya utigira ati no moya maguta na makuria tunataka video kau wenu koria hihi moyaga mugekira kana mukenoria nima ino thina wa mothani no mureka maya mothe nigetha mukorwo mukiona mbia cia kugura dawa tu na kai kokaini timagira gone njira kokaini igoro atirire by the way ugikari rote kunywa kokaini utekuthira kokaini uhuthire njohi no igua heke ndotigetie kana nyo ko gwa kindo tigetie kogu no nginya methe no nginya uri metha iyo kwanja ni mweko wa njuri muno na muthikirira ni jiwa mundu tari wahuthira ndakane sirio na ndakanagerie tondu yo nginya ni wabageria kuharwo ukambiria kuinaina kununua so nere effect cia ikoro ri njuru muno ntuka hau hari mundu uratumira hari mundu tatumirite na mundu renda gutiga ntuka gikuhe kahinda kau no reka twabutingira horo wigi chukura mutore uko hana atia na ndatuika chukura na ndatuika chukura ni undu wa kura kuria guothe ndirorera riu ni ndambiria kuingira we Hollywood ni ndaingira cocoro i hau na ndambiria guikaraga hau na wora tondu wa mbere ni uracario huruma ndacario huruma ndacario kirigiti uria narire ngiri 10 ciake ni aranjetha ai uria wendeirie mwana supermarket ni gutukira kurendi hot ni uria mukiyira na mbia cianyu ciambia guthiriuka gwe kundu nginya rengi ndatoro mochare ku ne kone methaga ni mugaga maiti ni ciariukire te mochare eni wekete atia ihoreirwo supermarket ni muno ni raia thutha kuiya ngone kana ndi mukunga toro mochare na kuna ku ngathi ngora koguo riu ni ikero mundu ni akana maundu maingi memagi abotige riu engurie waikaranitie na andu aku this is very interesting waikara okay we hutagio wokira okay wahurwo ni raia tondu umenye uraia nigetha ugure ko dawa ici no no akimenyeka tondu mukigire shoplifting mwira ko mone andu aria no igwa andu maiya supermarket ari umwe riu no thecira kia supermarket ko akimwondo ga kumugiririe no ahurwo ni raia borithi meciria we mukuo moka mona ndi mukuo mona ndi mukuo ri
na nginya ndena ni ukoragwo kuite nginya ndawa ingĩ nini na no nginya no nginya ni ngĩokwo ho maica so rĩu niĩ ndoka ndatwarirwo city mochari na ngĩnyugutanio rĩu niĩ thutha gũikara ndaiguire kũndũ kũranunga na ngĩkora njigĩirwo gĩoko nĩ andũ mena thakame koguo rĩu nĩ andũ accident moka maigĩrwo rĩu no andũ a mochari nĩ mathiaga nĩgetha moke mamũharĩrie nĩgetha mũikio fridge kana andũ anyu moke mamu identify ko niĩ harĩa ndaiguire gũkĩnunga na ndona njigĩirwo gũkũ rĩ nĩ ndaiguĩte rwano ngĩũkĩra acio nĩ makũraga makĩria kondonia gũtiĩ mũndũ ngĩamba ngĩrora na ndirĩ ona hinya bado no menye indo icio ũrahũthĩra nĩ ndũiguaga ruo tondũ no ngĩgandio ndũgandaga koguo ruo nĩ rũkarũkana ta rwathira na kũrĩ ũrĩ na ningĩ nĩ ona ũrĩ ũgwati-inĩ koguo nĩ ndathimĩire mũrango ũkĩhingũrwo magĩũka no amba weigua we ĩĩ nĩ ndaigua na ngũrĩ ũgĩtwara mũcere nĩ weiguaga ndiaiguaga okay ko niĩ ndaigua ndĩ handũ kĩhiga-inĩ na ndaigua gũkĩnunga na ndakwa tũiganĩrĩirwo na andũ kwanja ngũigĩrwo kĩmũndũ ngona guoko kũigwo gakwa na nĩ andũ matarĩ nguo kũu nĩ ndokĩra na ndaikara thĩ ndamba ndarora ndona gũtiĩ mũndũ wona arĩa ũikarĩte nao ĩ na ũkorwo nĩ igwo kũndũ kũrarutana koguo nĩwona nĩ mafuriji nĩ mekũu koguo we wĩikarĩte wetarĩ gaburi no gaburi gakĩrĩa rĩu ndĩ gaburi arĩa mũikarĩte nao me matu-inĩ no wendo ũkĩmeri kĩroho nĩ gĩthiu no reke njuge nĩ ta muoyo wathiĩte no we ũngĩtwarwo kũu rĩ gũtiarĩ gũtheke koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarorire ngĩona ndetereire mũrango mahingũre rĩu ngĩnyita njĩra nyambĩrĩirie na kuma koguo hĩndĩ ĩrĩa mokire kũhingũra mũrango ũrĩa wa mbere ũkĩrĩa hingũrĩte rĩ akora na njũkĩte rĩ acokorwo ihenya kĩrĩa kĩa nyundu agĩcoka ihenya akiuga maiti nĩ iriũki niĩ ngĩkinya hau nja ndakinya hau nja rĩ na arĩa moka nona city mochari rĩu arĩa moka kũgĩra andũ ao othe kwa rĩu nona ngari igĩthiũrũka igathiĩ hau roundabout ya kĩrĩa ciothe ikĩũra nginya rora hatingĩgĩa nginya jamu tondũ no nĩrenda kũra no nĩrenda kũra raia nĩ moria makiugaga mbu ko nĩ ndathire ngĩona handũ kĩbeti ngĩkua na rĩu njũrie atĩrĩ warĩ nguo ndĩ na nguo na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria na rĩu njũrie aya no megũkomeire no matirĩ nguo aca haya koguo mamũharĩ we koguo ĩrĩa nyundo yuma yaku koguo rĩu sofa rĩu hĩndĩ ĩrĩa sofa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndathi ndoya kĩburana rĩ ngĩona burana yarĩ hau ngĩkĩra na ngĩoha cuka ngĩona kĩbeti niĩ ngĩkua kĩbeti na gũtirĩ mũndũ ũngĩnguhĩria nginya ũngĩnjĩtia ko niĩ ndathire rĩu koguo ndĩrakuhĩria andũ makora ko ndaharũkire ngĩikũrũka ngĩkinya harĩa Kenyatta thibitarĩ-inĩ kũrĩa ngĩmethutha manjĩroreire ngĩhaica ngari na nĩ kono nĩ ũriũke haha ĩ thiko ngiumĩra mũrango ũrĩa ndahaica ngari rĩ ndakorire ngĩthi taũni ngĩcoka ona ngari ĩrĩa ndahaicia ndiarĩhirio in fact tondũ ndaingĩra acio matiandĩhire ndamwĩre ndĩraingĩra na ndĩrathiĩ rĩu onake eragwo ũcio nĩ mũndũ wariũka koguo ngari ĩrĩa ndaingĩrire ngari ĩno nĩ kũrĩa ĩrora ko niĩ ndaingĩrwo taũni rĩ ndoire ngari yauma kĩbeti anga kĩbeti kĩa ndoire ũcio nĩ tawe wakuĩte mbia rĩu nĩ harĩ makĩria ma ngiri 80 haiya koguo icio nĩ ndawa cia kũhũthĩra kĩndũ wiki ngenjoyaga kai ndũgwĩciria mũgathani ndũgwĩciria ũrĩa ũngĩtiga na ndawa tondũ no ona mbia ũrute na biacara rĩu nĩ ndĩ kũhũthĩra nyingĩ kai tondũ ũkĩrĩ na mbia ũkĩrĩ na mbia na ndũngĩiga biacara tondũ nĩ ĩrĩa arĩa mahũthagĩra mendagia oe ndũngĩka nĩ gwĩciria rĩu kũruti kwendia nguo na ndauma hau reke ngũre ndauma ndigũthiĩ huruma hĩndĩ ngũthiĩ Isiri thiĩ gĩcagi kĩngĩ Matharena na Kũkĩanda rĩu ndikĩambĩrĩria kũmenyana na andũ ũguo rĩu ona ndathiĩ rĩ ngũcoka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokete rĩu ngacoka rĩu ndĩcokora rĩ rĩu ndonaga nginya kũrĩa Mochari nĩ njethagwo kũndũ kũingĩ nĩ njethagwo rĩu ngĩambĩrĩria rĩu macokora makĩenda kũnyita ngĩũra ndora rĩ airĩtu arĩa nao kũrĩa airĩtu mateng'eraga hau mekĩraga tũmini ĩyo koina ngesti tondũ rĩu acio no nĩ mambĩrĩria kũndengeria kuga atĩ kairĩtu gaka he ngari irarũgamia he mũthũngũ anjĩtĩte rĩu no makĩona gaka kairĩtu anga nĩ kageni nako gaka nĩ gakwambĩrĩria gwĩtwo mũno acio nao nĩ marenda ngwĩciria nĩo manyendirie gwĩtwo cukũra cukũra rĩu nĩcio nĩ ciandengeria nene ngĩthi ngĩona anake atatũ ngĩmanyita ngĩmera mandeithie makĩnjiguĩra tha makĩndwara mũkawa-inĩ ũngĩ na arĩa mandengetie mũno niĩ tarĩ thigari magĩtigana nani makĩndwara mũkawa-inĩ makĩngũra irio ndahũtĩte tondũ ndarĩire makĩmaka nduma mandeithie na gwa gwĩthamba tondũ ndarĩ na gĩkobio nginya ndanungaga makĩe gwa gwĩthamba rĩu ndĩ babu itarĩ ndahoire rĩa mbere kũhoya mahoya ngĩra Ngai ndeithia na rĩu kũngĩkorwo aya ũrĩa marenda nĩ gwĩka tondũ nĩ makĩngũra no nĩ maheaga gwĩthamba ndeithia tu manjigue o ũrĩa mangĩndeithia nĩ metia receptionist makĩmwĩra athikie irio ndĩrauga agĩthiĩ akĩmera rĩu ndauma babu rĩ ndamire njohoranĩtie tauro ũrĩa mũkwenda gwĩka nani rĩu ndiregete makĩnjĩra caikara thĩ makĩhe kanyatha ka t-shirt
makijuria can we go with you to Zambia ngiuga mwathani nioka ategutumana kimera exactly kibandi gya kwenda thia ngiona giko gitengerete na miaka 6 ene yatha dikamenyekana exactly the year na ngithi Zambia nginina mwaka na meri 8 ndai na mwaka na meri 8 ri ndokire gucera Kenya ndoka gucera Kenya ri wuri mutondoka na bia nyingi ri na ndenda gwetha ndugu airetu ari ndathire kuo kumageithia na makeni drug muno mona ndena bia ri makihe dawa na kuria Zambia ndihuthagira ndatwarito thiftari Nwatigete na riu kuria Zambia thima kuria utiri ndandikitwo ko kondo mucie tondu aria manguite ri mwanake mwithi ari minister so ni kundu ndateithikite koguo no iwa ndoka na nikiona mundu atigaga ugakora group ira ningi ni amwitani acokerera ki kwa ndathinire kora ningi ndacokerera na tondu ikarite kindu almost miaka irite kuhuthira ri na ndahuthira ndethesa ri riu hindio ndethesete guoko kaga kiria riu ndethesera guku guo so riu atiri ndethesera guoko mikiha yothe igare riu ni gatha jethere guku urasere mikiha ya ciero riu hindiria ndethecire ri ni ndahotekire muno tondu ndotaga mwaki makindiga ngigwa ndacoke kuigua kinya tahite guoko guku muhe guoko maya ni mumaumirira ndekorire hite guoko guku gwethe rorira maumirira ma utumiri wa dawa na mundu haria hai ko mundu ngikoro ahuthagira heroin kana kokiki na mundu tari wageria ndakanagerie tondu maya ni mumaumirira na ni mani thurite muno tondu ndakomete thiftari almost mieri 2 na atatu yakwa no macokire ukakungira so ndira mangirire ri riu ningi ndathire shoplifting hendio ni ngunyitwo ngatorora ngata mutumia ari kuwa tukani oragire muthuri wake mena mwari ni wa Murang'a na ni oi mami no waugire ngwisi akira ciana ciake cioka kumwona ngiuka ngigirwo Katoba tutigia toba tugira muno wa Gregory ni uraigua uria kurathie he handu akinya atiga miaka 2 acokerera mundu ni athiaga ni uguthi no tige drugs ona no igua ona ungeni atiga miaka 10 no ni acokerera na kaingĩ ona rĩrĩa andũ me treatment kana rĩrĩa andũ matarahuthira drugs ri na nĩ wahuthagira ri nĩ tumeraga ũhoro wa nĩ tumeraga no na taru ũhoro wa addiction kana ũhoro wa drugs ri nĩ mũrimũ wa meciria na tugaga na nĩ behaviors tũranaga so ũndũ wothe ũrarani no aniran na no riran no uthome rĩngĩ no ũngĩuthoma rĩngĩ nĩkĩ taru ũhoro wa drugs nĩ ũkanagia na marika mũno pia na kana situations iria trigger tondu ngiuga ati ni uratiga drugs kana no atiga ta kindu ta njoera urathi guikaraga irabu-ini ndugiuga no atiga bangi ndugiuga no atiga kunyua bangi ucoke ukorwo ati uracera ona andu aria maranyua bangi obviously no nginya ukorwo na ka interest hau na no nginya andu tukuga na nyoni ciithagure mwe ciumbukaga hamwe koguo na ria andu me treatment tumeraga atiriri kuti kuhona wahona no uria tweka ri murimu thina waku ni twageria ku arrest utige go progress no ni kuri maundu maria wagirwo gwika nigetha ndukanekore ucokereire ringi ni tugaga uhoro wa PPT kana people places and things kamera andu aria mwaceraga nao aria maikoni matumagira ndawa cia kurevia andu acio wambe utigane na ofio because acio no magutumeke atia ucokere situation na ikorwo ni irabu-ini kuria wathiaga na marima maria mwathia kuhuthira drugs mau wambe utigane namo ikorwo ni indo iria mahuthagira gikoni ya mahuthagira heroin uhoro wa syringes uhoro wa tunyui indo icio ciothe mundu eke atia ethemanie naguo tondu thina uyu ni ucokaga na wacoka ukorwo wi thina muru muno tondu kaingi twaragirira andu kaburi-ini atiriri Pfizer no Wanjiru atiriri Wanjiru wona wima thibitari kana hindi no we thibitari-ini na ugikurigana iko ikimagwika umenye uruta Zambia miaka 2 woka na mbia handu wiciria ucoka kwanyu gicagi woka ciothe ni ciathii hatiri ona ciringi we ndugwiciria undu ni ukunogirie muno no wiciria utigane naguo uri thibitari kana kaundu kana thibitari makurahagira kira drugs asa umuko gwiciria ni kigo kia mwiko kiugirwe atiriri ruka rwa kiburu tithiragwo ni mungoto koguo riu so riu ri no ndaikaraga ngicoka no aigua riu arataria matire kurekia tondu matiendaga umeherere na ni ndari na munyaka muno tondu ndirathi ni maugaga ati ni tugahe mundu ni akwa kifaulu ko wambiria tumaundu twake ni akaga ati akifaulu ona no mekundihira na mangire riu ningi nyambie ningi shoplifting ringi hindio riu nganyitwo na ngitwarwo Rang'ata riu ndakinyite ndari undi na gutwarwo Rang'ata Rang'ata ndikumwikwo mutumia mwanyonire wa Murang'a gwiciria akiuga ndania mami angira
tuma surprise na muthikeri ogirwo mwana kuria agithire ndendi twatigire we hari tukiamberia ne ndirie mwana by the way nayo deposit ya 10,000 watige wadeti 20,000 ngano 10 tutigite 10 tuthiu kana ngero 10 morangari asa ndathi muci ndakoria kihi kinene kirorete miaka ena ngire mami one wa ngiro ni uria wendetie na riu nige murangari ni rugano rungi ni ndacoka murangari kwi mami riu jambe jori kene yo kuyukia asa nikumenya ona nikira ndora no nikira maka nikirero na kiwe mami niwe nyina kona ndathige kujita anti mwingine amekuja na nindi kuona ucio tari undu tondu na gutirira mo handu makire na riu ni gwagikirwo patene na muno no kigia ginya get together makigora mburi mwana witu ne soka makigora mburi na gutige wikarite ihinda rigana te tora wacoka Murang'a riu ndikirorete miaka 5 tondu hena hindi no ndoka ndagienda na mwana na miaka 4 by the way miaka 5 aciari ku matoe kana utoeke ni kuri tu okay koguo riu ni ndakora kihina ndekirwo pati na magora mburi maiga hau makiriganirwo atiriri uyu kuria twamuruta ngiona haha ri hatie mbeca ndirona umenya muri wekaga mathabu ngite giki ni mbeca ino tha ni mbia gikombe ni mbia ko ni ndonire mburi ngimethera muguri ngimendia magana maigana haya ngithie we Murang'a tauni agisagita kwa mjini abotige ate mburi ya kuru ire mburi oni yarugagwo pate yake niyo ndarugagirwo mburi ya kureto urugirwo ye pati we na yo hamio no kora no anyota mothani ru de kama da fugire kore no na ti mathabu tondu riri andu mehaririirie mburi ino nio meguthinja makenere gucoka gwake mucii no ru ni moka pati ni maga ringi mburi no ni twambia twirora gwa githire ora na baguthie ndekiro horo waku mukonde we wendetie ngurwe okay haya ndora kategori no nyuni ni andu githemba kiu andu githemba ku guguthie atia riu ni ndathire gicakio gitagwo mjini kiendagio Chang'aa wina magana 5 wina mbia nyingi toni ukuguranira uige muthithu murevi na igaga muthithu nigetha rucio ukagurirwo okay ko ndathi na ndonekana ri ndiagithire riu nginyua Chang'aa ngigikoma mutaro mangiraga mutaro no mburi ni amanejire kuona tondu kimwana kia brother yakwa nikionire gitwarwo thoko na githige kiwa riu ure wagurite ri niwe wathire hathara tondu akorwa kimendia ngangiri 3 akiorio we muguruki mburi ri uma magana 5 ko mburi kiona gicokio mu kuma urene ndambiria kumagagia mami ndangiga kibeti hau hoi ndahituka na mere na ngambia kumbure maga mami muronga mwene wa ndahia maica maya andu itu othe gutie mundu tondu othe ndamambure maga makambia kure afu hari uri ni ndahuthagira defense mechanism ona kiama kia Jesu kia mbere kiari kuringa njoi kana ya gariri ndi handu hangi hakinyite nginya ni ucenjagia tumetaga obstructive gods akoro ne ndakwiraga ukero faitha we ni mwisia mugamura pana suende kanisa ngamana ni ndi moja tondu manginya makijitagara kidumbi Murang'a tauni ndamberia kuoya toro kuri itwa ria moruraga o Saturday ndagiraga ngirio mundu haya na ndagira nike gutigoke mundu mugeni ukendia raithi haya atiriri andu are kwendike muri ni riu no tuka munene wa bio kumwera toro ni ciringire mbire cio yago ciakiria alafu andu amjengo mundu ni gukana rume ni ndimuiguagira tha tondu ni mani mweru ni mukuria thithino yanyu na tondu tuthire kirimo kiu gitui riu no akoraga mundu ringi no mijengo manani ari ho na ni oka akagura ikombe igiri ngamura njikaraga na akienda hena anake bangite koguo uthia horo ngetana ni horo higire nyingatithio egutunywo tucoke tuthie no pesa ni ngathije kiatia ukugaya na riu mbeca icio ri ngucoka ningi ndumane nyambirie kugura ndawa ni ndekoraga ndina ngiri ĩmwe ngona magana 5 ni ma njohi tongoria no nginya ngura ni njige muthithu mere ni ma 150 ni bangi tuthigara ki irio ngure cia kibau mwana ndikorora ngiri gathiro ne he handu ndakinya nginya muthigari akwa ya roni ngamuhenereria na muthigari ndora ni mugurukia anta nake nake arauga ni mutumia mbeca cia thira ni ngamuna kuguru koguo riu Murang'a tauni ungire mundu wothe wana kwa Murang'a tauni ni manjui na ni moire ndari atiriri die Faiza de ngatho muno Mwareke wakora njira ati na cindega cito ciaregi gukorwo cikindikirira na riu ngwira komore ndiri na undu ungi no riri
Sunday no kiumia giki manage mothe Faiza tondu Faiza ena rugano ruritu muno kare turoregerengete Sunday no kaitare thina tafari ya kimera kia muhoko turandandura makiria tumenye nginya arikia kuna mutheri kuguru gwathiete na no igua abakora mutheri mbego karoni makaria akaria arikia we nginya kuguru nduri Faiza gwenda koro kigo horo ukigo horo i niga tukwa tukirikina ngire gotora nacio ndege citu mwira kwa monde anyongera ndeke igire peke yake ugi ohoro kaundu ungigweta hari mundu utaingirite mundu uri kuo uhoro tumiri na mundu wiriragiria gukorwo akiingira umwire mogwati mau we na kora tugana namo kanyana gaku no turenete wika muthenya muthi thini ciothe thini wa ndeke mu undu ingiuga mwiroreri mundu tari wahuthira ndakana huthira undu ngi ningienda gu challenge aciari mukiora ciana ciao ni tuga uhoro wa kigo parents ni ko kino ritu muno kino kia be a personal friend hari mwana waku undu akere be available be role model encourage your child and onacha mwana waku na be a teacher nyogo tuga mugikoyo na guko tutwaye ko TV nyogo erwo na mahiga matatu muciari mwana na mwarimu tunyitanire na undu ingiuga uri no murimu uria mundu ataretekira ni muriu kwoguo ne tunyitanire tugerie guthondeka bururi witu umuthi ungoragwo Murang'a ni ndatigania na maundu mau ngoragwo ndi salonist bado god addiction counselor ugiuka Murang'a haria prison ni utukwa nyumba yo itagwo Bethany House hau ni tuthomithagia tuna muthigari ungi wa IP as long as na Gregory mwentu mweta tukageria kunacha talents na itanarigano ingenda kuithia kanoni wa kwathia kanitha wa St Peter's ACK mukoria ugo kanon star gicigo kanon Dorcas the leader na tungateri yothe na ndigirigano muciari wa korwa andugamire kibatithio etagwo Stanley Mwangi ithe wa Njeri na nyina wa Njeri na Geithent na mwirori wothe na kana gakwa karendetie tonto ageire ndugu na tukiendana mami ni twageire ndugu na ngimurekera othe ndimageithie na ndimere Matunin Gikuyu TV na ntuko tukihota kunyitanira cokie ruriri rwitu hamwe na ru Jori ko na thutha kuna mutheri kuguru ni macokire mukigia ndugu na thigari muki thondeka maundu ona tutaira na muthigari na rimwe ni mukamu invite yakwa sergeant wa IP sergeant ko invite tu utwire handiko uria watinda ugitengeria na kuria Faiza kuguo na handiko uria akorete uko na ngatucemania muno andu a Murang'a na ru Jori atiriri we watigire ha by the way 2015 hende ya Uhuru ogire njohi yothe ituri sergeant ni agirie na kiheni akijira ndingianyite kire ogwo raithi ndari kindu kiuru kogo kire kiheni na yahingurie kirafu kangima na ndanduke manager kwa ndonaga riu endo njoi wega ngoika mweri wa mbere wa gatatu wa kana ni report ya ukora hituke na mushara wo na kangura gacohi tondu ono ni matwaraga mundu wi muri nigetha witikire guthi riu ni utegagwo nigetha witikire ukatia ni andu aria nginya ihura na ndieciagia niki ndiratwarwo kana niki ndirathi gwika akijara ke thingere safi okay na full uniform ngikwa screening acokari wakindigira Ngirigori na kiene wa undu arite na rugendo ruru ni makoto makinyitira muno tona taru ndeke digiti ndeka akajita ndarie na andu na igakihuragira thimu muno nigetha ne dinacoka na thutha ko ni tunyitanagira guteithia mbeo njithi ta kuria ngitwatwarite kwa mututhu kuma Murang'a county turi anda minister wa health Murang'a itagwo Mbai twatwarite andu kwa mututhu na marathi marigitwo nake ko no tureka follow up tuone matinacokerera tondu ni tondu ngiona ko backside tumetaga PPTs people places and things kwani ndatigire gucera ko ni kirafu ngitiga thia kanitha akoneta kirathi andu a gucera places kwa ndathiaga kana andu ndaceraga na uri njeraga andu ta ma counselors kana andu tungiteithania nao muteithia ruriro rwitu na maundu maria ndekaga ndatigania namo tene ngiangora ngikira makofia ngiangora ni mwanake na muiritu nginya ndanaga exhibit but for now ni mwana ndi mundu dispensable yes ora ndungitikia indo icio ciothe ndanahuthira koguo huthirite ona totangiuma oya mfano nani wone na no ume undu ingi kana ndiga namba yakwa ya thimu tondu mundu no ahurire ni 0712 another 12 89 89 0712 12 89 89 iyo ni ukunyita akoti uguo no uri sergeant tutaira nake 0720 902 487 0720 902 487 ndakena muno na ndungia ndeka yaku ya muthie kinikira gucokeria andu onoko ni ri ngatho wambitira mutongori wa bururi
tondu nima ni wira munene warutikire nigetha ukorwo hana uguo ndacokere ngatho ndakuona uguo na uri wira kuri andu aria hihi makwa magitumira indo ici ningicokeria mutongoria wa bururi ngatho tondu tiganiwe bara no kana haria ndire au ndingikinyite to ni ugire njohi ithire koguo no ande bara no ithina mbere no nyende thina mbere undu wake ningicokeria governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ngatho kuringana na uria ahinguriria rehabilitation center na gucia thingi moti kwagia rehabilitation teo na ningimuhoya na ningihoya nginya president witu anyitanire ona konita governor kana ma governor maria mangi kwina rehabilitation ta icio coka ningitombire kuntira andu ta Grigori to ni kwa hihi wira uria araruta ri ni rutaragira tondu ni ndahuthagira ndawa cia 25,000 per week 25,000 per week ugakora ringi mwarimu ta Grigori ni atwarirwo andu ta 30 something ngiri 25 na ciari icio matire no hoti kwa ningihoya thirikari chip in akon rehabilitation ta ici treatment center ta ici makageria kumateithĩrĩria na madagitari kana maundu mangihota gwika koguo ningicokeria governor itu ngatho na ndingiira no ni mubunge itu Ndende Nyoro onake ageria tunyitira onake ni mundu munini muno is very young anyitire mbeu njithi mwena wigie kiaru kabisa Gregory gohoro ni ndi no ndungi ngiongerera no njugire mundu tambitie drugs ndagecire guciambia na mundu ambitie ageri uria agicitiga ingeithi ndimutumenere Reverend Gahu thengi muno ndimutume kuma Naroko ni anja o Yesu wa Naroko ni arahurire ira na wa kundu kuretagwo Njoro no arahurire aranjira twakinya muthenya wa muthe tumaririkane ni matororagira muno ni mathomete maundu maingi muno na riu ona andu ara manyititwo no horo drugs manyitwo matoro kuure ni maharahota kumariria na makatigana nao na angi magatwara thiini wa kuria mangigithondekerwo namba yakwa ya thimu ni 0704 525 568 0704 525 568 na health advisor ndaiwiga ati akiuga uria andu maregwatia ati njohi niyo ya mbere Jesu akire mau ni maundu mangi marehera andu thina muno mawitikio mau tondũ na he mwana kiongi ndiragerire kwariria hau horo wa njohi anjirona Jesu agada koragwo ndamwira ni ekuhiini aranjira Ngai ndakona bata na ini akona bata na ngoro riu ndiraigua horo ucio wahinyiriria muno na ni kwenda kwira andu horo wa ma ni ati njohi ni uragaga na ni turagia andu na mathina ona kaundu kegi fagire ni turagwo muno ati fagi ni anyita muno nyua karia undigienda kwira muthikiria ucio ni ori mutondo fagi iria rithiaga nda fagi thiaga hakiri uti andu itwaranaga okay nina ndio ndo ngenda ndimucokire ngatho wacokire kuri mwana wa Murang'a koroke ngetheria sajete hamwe na ro mutana ho saruni ne etwa meta Bethany Bethany House counseling okay na Gregory wacokire kuri mwana wa Kirigiti ha treatment center ngatho cia mwanya muno hamwe na aria magutuma ndamukira ngethi nina ni Morocco mode ndio no ndoge handin Hassan Park Mkenya hamwe na Ibrahim Mushiri ithu kwandithiria hwaini mwago semania muthenya wa rucio Ngai enda thini watafari ingi oteno ya uge no menyo na ndukanarigane muthenya wa kiumia twakona Pfizer Wanjiro tukaigua minyonyo ire yothe agekire hindi yo kana mathina maria mothe akorirwo akigerera thini wa utumiri wa ndawa twandandure muturire wake makiria nie ngagucokeria ngatho njitagwo Murio Ngwira Kahura ngwire thina mbere guthaka ndozika na Eko TV tumeretwo Eko TV kuri 40454 thank you muno na ugie na hoini mwega thank you very much